menyaga. And I think more to Matia Kuhanika watu kiduta president. Ito president ni oge fagiro odi of. Yes. Kara deputy. Yes. Or some level of power. Tona magava na kwe mamweto. By the way, mundu ndamenyaga. Yes. Hengo ya gukora ni ucokagira maingi. Vio. Na gwe you are most comfortable in it. No getweria muno ri. Tiguo ni gefataraga fathi. Very true. Yes. Me gwe itirio riho. Ona ria shati na blouse. Ona uteka ibo nyingi cia iritu ri. Ti cia fathi. We no makiri miri ya kwihurira fathi. We need to get jeans wega. You know they wear tight fitting jeans. I magana ona ina miguthari. Yare kania. Ona gaki. No re withueri. Na chati kare muno gako kera material. Material eho. It is somewhere near polyester. Cotton polyester. Ogeka ora fathi wega ri. Kwaje ikarari. No kiranga. And it is usually a quick fix. Yes. Omundu ndagaga. Gutire mundu wagaga. Shati, utho, na kiratu. And in most cases, ukora ria wekira shati iyo ri. Wameto ithania na gutho o uria. Okio ria cingiranaga. Na kiratu o kiria. Rero mone mutumia okwira ati na nguo ici ni ikiraga muno. And then you say gwikira ri. Oikara nginya indi nayo. Or go very defensive. Yes. You get carry uru. Carry uru ni get kadaje fashion so. This side of Sahara ri. Yes. Buhire go witu wa Ibrahim ri. Tutire gumo ya ukona matonyo ate macio maingi. Unless you are an upwardly mobile professor no ama office. Ya no ma office ni magora na yamakuo. Natio ve. Heo bro kaina jini ile cia burakire. Eto gatite yote radio thiko ici. Yes. Utita gwa twari de media. Yes. Na tucambagio guku nenda ine tugetwa ati starter pack ya MCA. Yes. Noto twekara beko kare thaha. Yes. Riu wina kauri. We uko sawa. Wacha riu ugurite ka brown ri. Koima. Matira debe kore. No aromaniria occasions. Yes. No nanako. Nuko ata ithuĩ tũkoha kĩng'ang'a-inĩ nguo citũ nĩcio ĩkaine ciothe. Kaba mũthoni ũkorwo thutha wa kambe. Au megũcoka gũka. Onao makone. Onao matonye mao mamenywo. Now everyone has that outfit. Yes. No tore kora thuri agicagiri. He thagathuri karia tugire ga kanitha. Thutire yake ya mathikoya. Athiete occasion ni miaka 6 nayo. Bicha ciothe nĩ akoragwo nayo. Nya bicha gwakiria kari cia muthenya ũmwe. Na nguo harĩ nguo ciaku. Yes. Nĩwe tendaga gũthira narua. Of course, you see now ni ũmĩhinyagia. Anyway, it's a coincidences of life. Yes, and the trends. Tumia kuya ni wikira nguo ĩno muno nawe. Kanjĩra kũmĩkĩra rĩ. Kwaja muno wacemania handũ mũtinaumania. Rĩngĩ ũcomokire mbere. Nĩ mũrĩgomana. Ũkĩonire nguo ĩngĩ na. Neno kaina thĩna. Athiĩ otwokĩte nayo gũkũ last year. Atũrakĩhũrwo. Atiri. Ule graduation ciothe nĩ eno. Graduation yo gũkũ ya mũriũ kinde twari na nguo ici. Take nĩ ndĩragraduate nawe. Nĩge no ũtanjũĩ. To makiuge ndihũra nguo. Uge ndikũhũragĩra nguo. Nĩmoĩ we mũndũ mũtheru. Ithaa mũgwanja na 46.